Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Ndeto ici cia Njeri na Muigai wa Njoroge igithiaga na mbere. Njeri ni akorwo akiyumburania ndeto ingi cikigie kana hihi ni aguthie na mbere na gutumira ritwa riri ria Njeri wa Muigai wa Njoroge, kana hihi ni akurekia ritwa riu. Ni ndeto agikorwo akimenyithia fans ake kugerera nenda ciake cia ukinyaniria thutha wa rwimbo ruru very controversial. Muigai wa Njoroge aragikorwo akirekereria rwimbo ruria aingi marauga ati rwimbo ruru ruraria tumitugo twa either Njeri kihiko-ini kiao kana tumaundu tukigie Muigai wa Njoroge arakiendaga gukihitukia na njira ya wara kuhitukira rwimbo ruru. Njeri ni onekanite gukinyirwo ni rwimbo ruru na ndaronekana kuhuha kana na ni agikorwo akiaria cikigie kana hihi ni aguthie na mbere na gutumira ritwa riri ria Njeri wa Muigai wa Njoroge, kana hihi ni akugoithia ritwa riri. Macambiki ni makorirwo magitindika Njeri muno thutha wa gugithikiriria karwimbo kau ka Muigai wa Njoroge, kuria makorwo makiuria Njeri kana hihi no acenjie ritwa riu. Na niho Njeri agikorwo agiiturura ndeto akiuga kana ni ma ena mibango ya gutigana na ritwa riu kana ni aguthie na mbere. Uyu agukoretwo akiandikira Njeri akimwira blessed Sunday to dear but sikuna vile tunaweza drop hiyo name ikue Njeri wa Women of Courage ama unaona aje. Kuri aria makugeragia ku encourage Njeri makimwira ati brand yake yothe ni best na ritwa riu ria Njeri wa Muigai wa Njoroge kuona nenda ciake cia Facebook guku kwa YouTube kona ciothe akitanagia na uyu urakiri muthuri wake Muigai wa Njoroge, na niho magikorwo makimwira ati gucenjia ritwa riu gwako ta gukorwo gukihotomia maundu maingi muno. No Njeri ni agikorwo akirugama na rugamo wake na agitariria gitumi giake gukorwo atacenjetie ritwa riu nginyagia riri, na kana hihi kwina matua kuoya ria kuricenjia kana guthie na mbere na kwitania na ex husband wake. Na niho Njeri agikorirwo agicokeria murumiriri uyu akimwira ati nama very soon ni agukorwo agikinyukia ikinya riria ritana agikorwo likieretheka kana hihi ni kuriguithia kana hihi ni kuga ati ni ma ino irari brand yake na niwe mukinyitie haha no aguthie na mbere. Do you think Njeri ni agirio gukorwo akiguithia ritwa riri ria Njeri wa Muigai wa Njoroge ni undu wa maria makihanikite gatagati wake na ex husband uyu wake, kana hihi ni agirio kurumia tondu ino ni brand iria tumwe nayo? Njitikiria tu nyamukire comments ciaku down the comment section tugicamanagia in our next one.